Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Hi, everyone. uh, thank you so much. Ndo wa mahinda maya. Thangi nĩ ũndũ wa gũikara haha ũnjetereire. Na thengio nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Monday. Nĩ njũĩ mwĩ mĩhang'o-inĩ, angĩ nĩ hĩndĩ marokĩra, angĩ nĩ hĩndĩ kũratuka ta gũkũ Kenya. Yes, no ndoiga nĩ ngũcera kĩhwaĩ-inĩ nĩgetha twarangie na tũterekange ũkehoka wĩ sawa. Thank you so much kũrĩ aya ndĩrona Meoni, kina Koi Pesh, kina Mary Njoroge, kina Paris Wanjiko, kina Michael Jenga, kina Blessed Lucy, ngahoka mwĩ sawa. Na okay, so karibuni sana harĩa hothe mũranjindorera mũrĩ, ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ njũĩ mũrigwo ndoka gwĩka atĩa hwaĩ-inĩ, na nĩ mũrakĩigua Kenya rũciũ nĩ holiday. Tũgũthiĩ holiday cia kĩhinya kidogo nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũgĩikaire, in solidarity, tondũ bũrũri wathũka ũrathũkĩra andũ othe, na koguo tũgakĩthiĩ tũrũgamie mĩhang'o yothe. Akorwo ndũkumĩra ũikare nyũmba wĩrore. Koguo na ndikagore na mwana cukuru by the way, no ndĩmũgĩrĩte nĩ wega ũrore. Ndikaine ndigire yanĩrĩra midterm yambĩrĩria ũmũthĩ, koguo nĩ wega ũkĩmũceke. Rũciũ nĩ gũikara mũciĩ, stay home. Kũrika hĩndĩ ĩrĩa ya corona, stay home. Akorwo ndũkũhota kumĩra ũikare mũciĩ. Nĩgetha Gen Z maratwĩra rĩu liberation nĩ hĩndĩ rĩu. Arauga baba ndahũmũkania ũyũ. Ĩno nĩyo ĩkũbanga wĩra generation. Baba ngwĩciria ti baby boomer. Baba no anga rĩrĩ, we the lost generation. Niĩ ndarĩ yabagĩra harĩa, tũrauma lost generation, tũkaingĩra hena gatagatĩ lost generation na generation X, hena generation ya hau gatagatĩ itaririkana ũrĩa ĩretwo. Ningĩ nĩ mũgũkĩnjĩra. Ndanoka kũrĩ ici ingĩ ya Alpha na Millennial na Gen Z na andũ. Rĩu koguo ona mũndũ witũ haha no tũkũmenya wa generation ĩrĩkũ, he mũndũ oka kũgeithia. Ĩthĩ he mũndũ ndoka kũgeithia. Ndeciria tu ndĩmũcerere, arata nĩmaceranagĩra. Ndeciria njũke ndĩmũgeithie, na ndiũĩ kana no ũmenye nũũ ndoka kũgeithia. You may not have an idea nũũ ndoka kũgeithia. Nĩ njũĩ ndũĩ. Yes, haujui, na wĩcirie nũũ ingĩkorwo njũkĩte kũgeithia. Na nĩ okay fine. Ti mũrata ndĩ ndamũrehera haha, no nĩ ndĩ mũrata ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ mũkũmenya nĩ ũrĩkũ ũcio. Njĩrai nĩ ũrĩkũ ũcio mũreciria. Ũcio ingĩkorwo ndoka kũgeithia. Tondũ ndakĩigua rũciũ nĩ holiday, ndakĩmwĩra angĩkorwo nĩ holiday rĩ, na kũrĩa gwitũ ndirona ta maandamano magakinya. No tũgethe handũ tũngĩrĩa kanyama. Tũgĩteretangaga ũguo ciĩgiĩ bũrũri. Tũkĩmenyaga tondũ birthday yakwa ndĩrĩ kũraihu rĩ, tũkarorana kũ mũthenya ũcio nĩgetha tũgĩeterere ũhatũke. Koguo Shix Kapienga, Mũtũmĩri Kamũthoni Werũ, Lea Wambũi, Nancy Mwangi,
Mary ureciere mwana toro tuci kono njereire hwainĩ wa ũmũthĩ mathaa ma Kenya anjĩra hau nĩgetha menye kana nĩ arata akwa kana no ndirĩ ndamũrehera mbaũ never no korwo ndirĩ ndamũrehe harĩa mĩtambo-inĩ Mary kama Pastor Samuel Mwaura. It's a nice trial. It's a nice trial. Nakongelea Mkurinzi. Obui wa Kamiras. Oh, Mary kama ina. Udi damure. Udi murata de dare. Anyabura. Ibadhi nyari wapsi. Bibi kule kwa express tarazo ni kumbuka kwa. Kwa da kwa na anyabura. Abereria gwaka. Kino ni jone we korea. Yes. Ini hena generation ile to greatest generation na silent generation. Modo wito no ga silent. No ndo kungetia. Most likely no a silent generation. The silent generation. Odo ona murata uge wito wetagwo kuina staringa na tarwa silent generation. Ogwo arora kurigana ndi muyi. Esa yengienda ndamutindika na hindo muno ngapike buma tondu nyina akarwa area 1946 uthio guo utirikirido hau uguo ucio ni Pastor Shamga. Okay, well, it's a nice trial by the way mundu gwitwo Obui wa Kamiras. He's a nice trial mutiu yarata by the way. You don't know my friends? Yeah. Who was Jerry Mothamaki wa Bururi? Yeah, he's still my friend. Yeah? It's only that we don't agree on some issues, but he's still my friend. Ituye tukorana kidogo no muratha wako na tukira naguo. Well, we don't agree on some issues. Yeah. Go Elizabeth wa Ciro githike. Thutha wa Njiko. Ndio mundu akiaria no nginya thaa ici amenyerere muno. Eki undu ngiuga namba yaku ĩtio. Samuel Shai immediately. We, ai. Felix wa Njiko, no, gwatuge nginya mutingĩhota kũrora wabici ũyũ muone hana ũ. Just kũrora tu wabici. Kana mundu angĩrora ũguo ndangĩmenya. Tricky. Nĩ wabaira roreta wabici ũyũ no ũriguo mũno. Na ũriguo. Hani gũtirĩ mũndũ ũkũmenyaga ona ũ. Mwene kũu gũtirĩ arata akwa. Wabici ĩno ndĩhana ya mũhunjia, ndĩhana ya andũ a mĩgũnda, ĩhana ũ. Ta njĩrai. Niĩ njũĩ only 3 friends of yours acio angĩ no kũgeria gwĩciria. Mungu acha aongee kidogo tusikie. Jika ni kahindi ngũmũhe. Ndĩmũhe kahindi. Ndĩmũhe kahindi. Ndakĩmũhe kahindi. Nginyagia thaa ici gũtirĩ mũndũ ũramenya heana hindi. Ndakĩheana hindi. Mungu acha aongee kidogo mũrage wa Modern Furniture. Ona wona indo ici ciĩ njega ũguo. Tikuo. Tikuo. Na no menye he mũndũ ũngĩthiĩ hana ahana ta ekũnyita ndĩmũhe kĩheo. By the way, ũrĩa ũkũnyita nĩ ngũmũhe kĩheo. Ũrĩa ũkũnyita nĩ ngũmũhe kĩheo. Kuru Paris, hapana. Pastor Gitahi, hapana. Basi Pastor Gitahi mũrata wako no ti gwake. Ũrĩa ũkũnyita nĩ ngũmũhe kĩheo. Ũrĩa ũkũnyita nĩ ngũmũhe kĩheo. Yes. Hebu hiyo kikombe tena. Nike Mary, acha tigana gikombe. Bodigana na gikombe. Gikombe gĩtingĩtũma menye nũ tũgĩkĩra gikombe gĩa kũgũra koguo ndũngĩmenya nũ nĩ gikombe. Nĩ mwarigũ. Koguo mũtikwenda nginya kĩheo gĩakwa. Okay. Mũtikwenda kĩheo gĩakwa. Mũtikwenda kĩheo gĩakwa. Ati Samii Boto. Ndũrenda kuga atĩ JCM TV. Sasa. Ni agency ya majuu. Hihi ndio ndatwara andũ majuu.
Ndio ndona agency mwega uria ngona wa US ucio no wega huthe nginya nie mwenyewe ndio mutwara andu nie wa ambia andu ari ndakinya ndimwire mundu ucio ni mwega ndama mobile spares andu na kwenye mugeni wakwa ni arahaya nginya ndio mutire cirori iyo ni hindi njega Monica bado rugi ni kima mwarega kiheo giako wewe ndio mtikenda tiheo aongee kiasi ndakiheana hindi ndaheana hindi ikikigiheana hindi nikikigiheana hindi iyo hindi iyo hindi gwiciria riu hindi iyo ni njiganu hindi iyo ni njiganu nginyagia thaa ici mutimenyete ati ndikwa reject hihi ni ndie kwa mheshimiwa wothe baadhi ni maofisi na no confuse na mheshimiwa ndie kwa mundu votete yes Pastor Mureithi no the coffee office kwa Evangelist Mary Lincoln newest bishop in town aish you overthinking kale ukiwa mwevi ofisi ya Karango mpya bado anyway ndio hindi njega hiyo hindi tell me hint the best hint you can ever have the best hint hiyo ndio ni mwamenya ndio ni mwamenya mshajua tayari mshajua si ndio ndio ni mwamenya no ndio mtiamenya mwamenya no bado mtimenya kai the print office there are offices kai ikadia yani kile utamwona tahindi ko wan he damu higesha pia ofisi yako ni vile mahura yani kai ndio nakala yani kara kuona tu kara oguo ni ngiona kara oguo no menye ni kara ni njiganu ndimuonie kare iyo hiyo kana haya ndio gade na hii ndio muonia leo bas tuwe kwa mutina nyita tuwe nani leo ndio nige muonia huo hiyo ndio hii ndio amuchini hiyo ndio hii ndio amucho hiyo ndio ofisi ya Mwangi Zakayo huyu ni CEO Mr. Maina hiyo ndio wasira Maina Marira hiyo ni ofisi ya Alfred Rose Shohe Pasangaruya Martin Wajaneti no muroka baadhi mukite we kwanza ni wakuhiriria muno we uga Martin Wajaneti nona uga Martin Wajaneti utigete hanini uma haguhe gukinya kuo in fact abetia na emu no menye kuna Maina wa ofisi kuna Martin Wajaneti amuniki by the way sisi ni mkolela wa Garuya Garuya juu kana jamaa ina abetia na emu ya anyway so no mwari gwari aibu yohoro gwiciria nguhe kiheo aria manyita mundu wanyita hano mundu gwitwo Monica Muiruri no agwa no he mundu ga mofam
tigaboiga mofan magwa kunyita nona kwa mwisho wekira emu handu ha emu tigaboiga mofan ne ugutigeti hanini unyite no ndinoiga ne mofam nikuiga ne ko ndani wa hiyo ngekira emu hau mwisho Hotman sikuonaje brotherhood JCM siku hizi Joki Mary kono unaangalia na TV yako upande gani Pastor wa maema hiyo akiri emu ya ile hado ho hena emu Pastor wa maema hiyo anyway haidi kule ile manyita ndigera ikombe cia nona hado kobe hado ye kogwa modo gwetwo nimukuru ne amanyita Anastasia deno no anyita Rose ni anyita mudogo wetu Monica ni anyita Elizabeth ni anyita bas good otherwise mko sawa ndio tugeithio ni mundu ucio ona mutamuonete reke ambia tugeithie na reke ugeritwo tuigue kana mukumenya Hi everyone, karibuni sana. Mwamuigwa kumana na thauti no muumenye yari wajotha fainda malis tu milioni na hewa bunge we sira hewa bunge kuringana na cia nginya ni kumba gweka hivyo haya tulisema na mtu hujaileta sijai mleta nikiwa hapa sijai kuja hapa niko nikamletea hapa maybe ni mmoja mleta kwingine lakini hapa sijai mletea hapa hapa nimeketi unashika swali sijai mletea hapa nimeketi anyway bora ndio kama mmoja hiyo tunataka muona no Uno gari moto kagĩa na kaundu kau ga gwĩciria kagĩa na kaundu ga gwĩciria yes chamsha bongo by the way na mwana nitone ngũmũhe chamsha bongo na ngũmũhe chamsha bongo hũthũ mũno sasa chamsha bongo ni kama fumbo ndio kale fumbo kale chamsha bongo haibu katotwe nio mgeni wako karibu sana Yes. Utana geithia nduri. Ha hena mirio. Hena mburi. Na hena ngari. Ndenda ithamio murimo uri ungi ukagereria iria. Ni iria na mukiro ungi hena mburi, hena kindu gwitwo ngari na hena mirio. Ndenda ucidambi murimo uri ungi. Na ihenya muno makiri. Na mburi gikae kurio na mburi gikae mirio. Ucidamia na ihenya muno very fast Tau ni kado KWS bado mwe gari. Tikana horo ando KWS haha no aracidamia No gari yo mihingire. Gari yo ri no ikundia. Kandi ni thomithie no gari no ri ni haba no wocire ithabia Nginya gari kogwo ni kui kogwo ndingikuhutia yes ona odana mwafuti kado msikete wewe tiga kiria ndio shida tuli gweci no ndeka ndo mari ino ni ngari akodo gwita ndo rake KWS oganya muno ringi ni ikoragwo nayo koguo ni geteithia mundu gucithamia gucithamia tiga no horo KWS hati handu hena KWS ni bati tu gutire thimu ndio cithamia murimo uri ungi to ciothe ni uracibatara gari hatari mundu atendithia yake kimahara nayo we tuteithie gucithamia ukwambia nati gari mburi na mirio tobia na gari athi na gari tobia nayo wathi na gari watiga mburi nginya mirio ndigezi na gari na thina mirio tugathi na indo igiri ukue kimwe ndige kuya riri
ndĩkue mbũri ndĩmĩtware njũke njoe ndĩmĩtware njoke ngire Ngai Yanyita. no thikĩrĩria horera thikĩrĩria ndakua mbũri ndamĩtwara ndatiga Ngarĩ na mĩrĩo Ngarĩ ndĩngĩrĩa mĩrĩo ndoka ndoya mĩrĩo ndatwarĩra Ngarĩ no ndatwarĩra Twatiga mbũri ĩkĩrĩo nĩ Ngarĩ. he kaũndũ rĩrĩ he kaũndũ gathiaga na mbere ndakua mbũri ndatwara ndacoka ndoka ndagĩra mĩrĩo Atwarĩra mbũri. Twamĩtwarĩra ndĩgũkĩrĩa mĩrĩo ĩyo. Ta kunĩka thimũ ĩyo kwanza ũtige gũteithĩrĩria hau. Hinga thimũ ĩyo. no hinge Haya. Mũtikagerie kũmũteithia, mũmũteithie nganĩrĩci comment ĩyo. Fungilia mĩrĩo kwa Ngarĩ citige thĩinĩ cia Nĩ mwetĩkia nĩ generation, ngugĩte generation kĩ? Na nĩguo ge kahũthũ. kau nĩ ka generation kĩ Yani silent. no rĩu ũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩria niĩ gaka nĩ ngũrigwo we gaku ndakũrire ũkũmenya Hebu nyitega gũtirĩ handũ uma atĩ ũnjũrie. Nĩ ngũragia ciũria. Ndũkae atĩ kwenda kũhana ta ũkũhota na kũnjũria kĩũria. Cora mbũri na mĩrĩo hau. haha nĩ kaũndũ kahũthũ mũno rũrũ nĩ rũĩ Silent generation. haha wĩna rĩrĩ wĩna mbũri wĩna Ngarĩ na wĩna mĩrĩo so rĩ tũrauga ciothe cikĩre ĩno tũmĩtie mĩrĩo ĩno nĩ Ngarĩ ĩno nĩ mbũri so Kana ũkĩrĩa mbũri. kĩũrage nawe tũthiĩ na rĩrĩ hegoni tũthiĩ na rĩrĩ tũthiĩ na Ndio mũndũ akwĩra kura mbuzi uvukishe hizo mbili. no rĩu haha inyuĩ mwamba mwagiria mũndũ akainde mbirĩ hau ndangĩũka no tiga tũthiĩ na mbũri tucoke tũke tũgĩre mĩrĩo Twarĩre mbũri. tutwarĩre mbũri abana twatwarĩra mĩrĩo mũno ũyũ rĩ tũmĩige haha kando tuoe mbũri ĩno tucoke nayo aca no ngoja Nginya ũcicorete. Tũtige ya mbũri tũgĩre mĩrĩo nĩguo kũiga ĩno nĩ mĩhari mĩrĩo tũka na mbũri haha koguo rĩ Oya no nginya tware mĩrĩo hatirĩ mĩrĩo mũno hatirĩ koguo ĩno nĩ mbũri ĩno rĩ Ũrĩgo mũndũ ekaga kĩgeranio ũkaigua wega ũgatigara ndagĩka ikũmi ũkarigwo atĩrĩrĩ ithabu rĩmwe ndorĩ watinda. Ũcokeĩra ndiandĩkire tũtige mĩrĩo na gũkũ nĩguo twarehe mbũri na gũkũ tuoe rĩrĩ tuige mĩrĩo haha tondũ wenya no nginya wambe ũkue rĩrĩ wambe ũkue kĩrĩa gĩtangĩrĩo gĩatigwo. Cora hangĩ the page play.
Hena mbũri, ngarĩ na mĩrĩo. Kuko nĩgũteng'eria Rĩu twarĩ na mbũri mwena ũyũ, twamĩiga haha, tũgoka tuoya mĩrĩo, twamĩcokia haha, ĩrĩa kũhingĩte wega. Handũ hau nĩ tiriki, tondũ wathira mĩrĩo ona ũcoke nayo. Mbũri, mĩrĩo. Korera na mĩrĩo ya mbũri ĩno, coka nayo rĩrĩ, coka nayo haha kando, ũmĩige haha kidogo na ngarĩ. Ũmĩige harĩa igũrũ na ngarĩ? Oya ngarĩ ĩno, ngarĩ ĩno rĩ, maũndũ maya mũgĩ nĩ generation kĩ? Ngarĩ ĩno rĩ, mĩnengere mĩrĩo ndũngĩrĩa, ũguo nĩtarĩka. Tũtharĩrie rĩu, tũtharĩrie. Haya, oya mbũri, aca, oya mĩrĩo, oya mĩrĩo, thiĩ nayo, ũmĩige harĩa, ũke woe mbũri. Watiga mbũri na ngarĩ ndũrĩgũikara mbũri. Oya ngarĩ, ũtiga mbũri ĩkĩrĩa mĩrĩo. Na inyuĩ njĩrai kũu kũngĩ na inyuĩ rĩ, na inyuĩ njĩrai. Yaani ona ingĩkwĩra. Aca, ndĩrathiĩ kũmenya mũkahĩngĩca, no nĩndakorwo ndigĩtie ho. Ndakorwo nginyĩte ho. Ũkĩrie mbũri. Gĩthomete ũteithio. Nĩ inyuĩ mwanjĩrĩria. Nĩũkũmenyete. Ũkĩrie mbũri, arabu ũthiĩ woe mĩrĩo, ũkĩrie. Ũgĩcoka ũke na mbũri, ndũkarĩe mĩrĩo, arabu ndĩkarĩe mĩrĩo, arabu woe ngarĩ, ũkĩrie, ũtige mbũri, arabu ũcokere. Thikĩrĩria haha, woe mbũri ũtware, watiga kĩ? Ngarĩ na mĩrĩo. Ũcoke ũke ũgĩire mĩrĩo. Wanyita? Wagĩra mĩrĩo rĩ, watwara mĩrĩo ũrekie mĩrĩo woe mbũri ũcoke nayo, nĩgetha ũtige mbũri woe ngarĩ ũmĩtware kwĩ mĩrĩo ũcoke ũgĩre mbũri. Ũguo nĩguo twekire hĩndĩ ya campaign. Nĩgetha itũtanyita formula ya haha. Ndiga nĩwanyita? Ũrambia na mĩrĩo. Wanyita? Wambia na mĩrĩo rĩ, ũmĩtware. Ũrambia na mbũri, sorry. Nĩgetha ũtige kĩrĩa ngarĩ na mĩrĩo, nĩgetha ngarĩ ndĩngĩrĩa mĩrĩo. Nĩguo ũtwara mbũri. Ũcoke ũcokere mĩrĩo. Wathiĩ waiga mĩrĩo rĩ, ũcoke na mbũri. Ũmĩtige mwena ũyũ woe ngarĩ ũtwarĩre mĩrĩo. Ũcoke wĩkĩre. Ndingĩkũria kĩngĩ tondũ kĩu kĩngĩ ingĩkũria. We no wendagie? Rĩu we nĩwona thĩna. We no wenda kĩmwe? Nĩ wendete kũria ciũria mũno we. Ona ngwendaga kũhihinya gakiri ta oni, ngũrie gĩkĩ kĩmwe tu. Kamwe ti kahũthũ mũno. Niĩ ndũkanjũrie kĩũria. Ũmũthĩ mũthenya waku, wakwa nĩ ũgũkinya. Ingĩkũria koria kahũthũ mũno, nĩgetha rĩrĩ, anja ĩrĩa ũkũmenya rĩu, we wĩte niĩ nĩngũkwĩra anja ĩrĩa wona. Na niĩ ndigũkorwo ngĩmenya ũrĩa ũreka. Hau nĩ ũĩ? Kĩũria. Gaka kĩũria kahau. Ndanyita. Ti wanyita niĩ nĩngũmenya anja ĩrĩa ũgũkorwo hau ndũkanyenya anja ngũkwĩra nini. Dingo mbele ile namba andika hapo kwa video. Saidi ile namba hiyo. Ndio ngoma. Ni ajira. Muda ugaga. Okay, take another number. Take another number. Muda ugaga. Take another number. Multiply it by 2. Divide it by the first number you took. Okay, anza tena. Take any number. Multiply it by 2. Divide it by the first number you took. Times 5. Minus 1.
Yeah, give you the answer. Is it nine? Yes or no? I'm happy. I'm happy. Or you can try another one. Let's try another one. Take it, remember. Multiply it by 2. Divide it by the first number that you take. Plus 18 minus 1 plus 2. 121. Umepotea. Ndio yako 21. Hiyo mahesabu mwezi jua. Sio unaenda kutopisha. Hiyo mwezi jua. Hiyo mwezi jua. No heke hoa turite tu gari ni tugithie ndeni. Nginya umuthiri ndahota ku understand ira ndavuire. Turugia ndakirire gwika mathabu maku ndi guhota gwika mathabu. Ona gatere gawe. Na he mundu wa itohiro bada ni ona gatere ka mathabu. Kari ri. Ya guthikiriria. Oguthire no kera mundu afita futani. Bada ni to no wa mundu kunyitire. Ona ndugu uragia tiri. How are you doing? Aje no mona aje no atia. Hiyo kitu imekubwa sana. Ile. So karibuni sana na ndio kirenda thayo. Ndeciria njuke. Ndeguri ni kaji. Ndo kwa kauka ni kana twister. Tongue twister. Na kale chugo icho. Ila peke yake. Na nekwenda wacokere uri agukauga na maduka hiti. No menye wahitania. Okuga ciugo njuru. Ngana ko. No ne kega. Ngana ko. Okuga gathumuga ni nduru. Ngana. Haya. Ura akauga na akiri. Ngana ko kuga. Nekende na unogo hakiri. Gathumugi wa gathumuga. Ugai gathumugi wa gathumuga oguo peke yake. Na uga na hakiri. Yes. Thank you sana Maryland. Thank you so much. Ndeciria ngugetie. Ndigakorwo ndirathira murumo. Tondu maundu ni maingi maria mari bururi-ini ndagiciria ngugetie mundu nigetha Kristo ni pere zangu kidogo. Guthiuruka ko uguo. Yes. Kundu kuigana ona. Hivi tunaona wega muno hivi. Hivi tunania protection ya thirikari. Ndona ndore akuru. Ndiga ni mahya kwa rori. Na nyuma ya gwikara mucini jenzi urania igenda tegie kiria. Nigetha ingithii handu ngamenyekana ni thii waho. Ile kethi gari na mbuine getha manya nari. Akona mundu uyu mukurakuru ndehota ihenya. Nigwetherera ukuru igithii tuge twaragia gukara kweherera hana. Ande gwetherera. Na ni gwetherera. No guri go wigiaga maundu. Yes. Tugeithio muno ni andu ingi muno mari guku. Na matikuri ndiroka gucera ndikumerite. Ndaiga njuke ngung'e. Wekora atio kwa Maryland. Riu nyendaga gwikara nging'etagia ngakumirira uria wona gacungu ni athi yaku mwani hindi yari gavana akagetia agakora uria marekeka maundu na karora nginya andu marakiritwo atia. Riu ndaumira uguo ndeciria Kenya ti mathadi maundu maikaire atia. Itagwo from two. Okay. Ndakora maundu ni mega. Ndakora system ya gacagi iri oho. Actually fa uguo kae ndanyuite hindi ngete ka PR akora uguo hingo ciothe. Umundu uranyuaga tu? Ahua. No kwa nyita hindi wengi. Nanyuite chocolate. Na hindi wanyuita ka karaibena. Na nyuite nginya karaibena. Riu ndakiuga ke nyone ka yarai. Acha guku ritukaga ndi kuri kasafa njega muno. Koguo ndungĩkorwo gũtarĩ gũkũhega cai ũngĩthiĩ kwa mũndũ mũciari kũnyua gĩkombe kĩa maĩ ũmenye kũndũ kũu kwĩna gathĩna fulani na ti gathĩna ka hĩndĩ ĩyo nĩ gathĩna gakoretwo kuo rĩu ũguo tũtirareka maũndũ ma mũthemba ũcio ndagũtwara andũ othe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Very good. So karibu sana kwa Maryland. Thank you so much. Ndiko kidogo gũkũ actually wakora ndĩ mũndũ very busy
Nakorwo gicaina documents nyingĩ mũno ona ndamba gweterera ũrĩkie. Yes, tondũ icio ngũcainaga ũmũthĩ rĩ nĩcio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Atlanta. Oh, okay. Kana Atlanta high. Kũrĩa Kajiado macio. That's good. Na ningĩ no ngwenda ũkĩmonia director nĩ wa cithaka mũno. No harĩa thimũ ĩtangĩhota kuonania wabici ĩno wega yonanĩtie itawa rĩrĩa rĩ haha. Itawa rĩrĩa rĩ haha rĩkĩrĩ ngui. Itawa ithaka mũno. Na rĩu nginya gũkũ kũndũ gũthaka. Matawa. Wabici nĩ ũrugĩte wĩra. Nĩ tondũ harĩrĩ hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũratungatĩra mũingĩ rĩ no nginya nawe nĩgetha rĩrĩa moka gũkũrĩra makonaga value. Ena kũmonia nĩ ũkoragwo available. By the way nĩ mationekanaga. By the way rĩrĩa tũtarĩ na barabara mũtungatĩri rĩ niĩ ngoragwo kwa marigadi. Na hingo tũrĩ kwa marigadi rĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩ ground thiĩte kũ make sure maũndũ mothe nĩmathira kwagĩrĩire ground. Rĩu considering atĩ maũndũ marĩa twĩnamo mbere kana rĩngĩ twĩna cio mbere maũndũ marĩa tũrabanga rĩ rĩmwe no wage gũkorwo ngora ndĩ wabici ngorwo ndĩ ground. Koguo maũndũ makwa nĩ ndĩ ground ndĩ kwa marigadi either twĩ nawe show-inĩ kana ndĩ mũciĩ. Wanjaga mũciĩ ũkũnjethe kanitha-inĩ. Very good. Ũngĩnjaga kũu guothe ũhũre report police kana kwa Ben. No kanitha-inĩ onakuo. Ũngĩnjaga kũu guothe thiĩ borithi yaku ugehe mũndũ ũrĩte. Na thimũ-inĩ ndwagaga. Na thimũ ona wahũra thimũ no ũhũre. Very good. Kĩndũ kĩa mbere gĩatũma njũke rĩ nĩ atĩ nĩ twĩraga andũ ta indo cia Eden na nĩma nĩmokire magĩciona rĩera-inĩ tũkĩmonia rĩera-inĩ tũkĩmoneria kũrĩa site no nĩ ngwendaga macioneirio gũkũ wabici nĩgetha mũndũ ũreciragia ta atekũrĩkia kũrĩha atarĩ na ihenya rĩ tũmenye kana cikĩrĩ kuo kana yarĩ tiara kana ciĩkuo. Rĩu nacio ici rĩ ici njũraga o ũrĩa ciarĩ no nĩ ithiangĩte koguo rĩu kamũrigo kau ũrona rĩ ĩyo nĩ ĩtagwo Eden Estate. Ĩyo nĩ ĩtagwo Eden Estate kũrĩa mwena wa Konza. Ĩno nĩyo tũraugire ĩ thĩinĩ wa Konza na Konza ĩ thĩinĩ wayo. Akorwo nĩguo ũkwendaga kuona rĩ confirm. Rĩu nĩ ndaiganĩra. Ona ndĩgĩtwo Malindi yandĩkĩtwo Konza North Block 2 Malindi. Bas. Yes. Though ũkĩrora ciothe ndĩwakorwo tukanĩtie na ingĩ ndwatigĩte hana ũguo. Ciĩ sawa. Bas. Koguo mũndũ ũtarĩkĩtie kũrĩha Eden ici taito haha koguo ũngĩrĩkia no transfer. Atirĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩno nĩ ĩmwe ya project iria arĩa maragũrire mena bahati mũno tondũ nĩ kũrĩkia kũrĩha woete kĩrĩa. That means ũngĩrĩkia kũrĩha ũmũthĩ within shortest period of time no transfer. Atirĩ process yetu ĩtũ hau. Na andũ arĩa tũrĩ block imwe tũkĩmera hena ĩmwe rĩ rĩu ndĩagĩthire. Haya by the way block ĩrĩa tũgĩte ĩmwe nĩ yathire. Koguo rũgano rwa Eden twanyitire. Mũtiarekire ikare na marigadi. Nĩ maregire. Mwamĩkuire. Ona hena ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa no nĩ. We are very sorry. No Ngai akũiguĩra tũrĩ ona ĩngĩ tayo. Tondũ Ngai mũmũhe nĩ ciothe rĩ no rĩtũhe ngero tayo. That's good. But for the time being itucirie ũhoro wa ũndũ. Wow, na nĩjũĩ matukũ maroka nĩ tũgũkorwo na kawabici kangĩ o gũkũ thĩinĩ department ĩrĩa ĩrahandwo CSR. Akorwo he mũndũ ũheanĩte indo nyingĩ kuma rĩrĩa bũrũri wa Thayũ TV yambĩrĩirie nĩ marigadi. Nĩbataire gũkorwo na wabici na document na mĩkwa ya CSR project iria mwĩkĩte cia CSR. Actually nĩ hakĩkĩte ciĩ ũhoro wa rĩrĩ wa Marian tũkoretwo we contribute kana give back to the society. Na ndeciona gategithĩka kamwe kau harĩa wambĩrĩirie nĩ ndĩronire magarĩrie hutĩtie ngoro cia andũ aingĩ. In fact ingĩtara indo iria ũheanĩte kwa Wangari waheanire I think 150 or so. Mũndũ ũgwĩtwo he madamu twaheire 200,000 ũrĩa wa Gĩkombe ũrĩa etagwo Gĩkombe. Etagwo Anne Kariuki. Kamone nĩ mũhete buroti na nizarau 200,000. Harĩ ũrĩa wa Saudi Arabia wokire kwa ndari na exactly. Hena Kamondo hena Hiramu. In fact
Ingĩra indo iria ciothe ũheanĩte either nĩ capacity nĩ ikĩrĩte mirioni 5. It is above 5 million. Above 5 million. Actually maũndũ nĩ ũrĩa kũnyatĩrĩire andũ othe wanakorwo magerete moko-inĩ maku rĩ ndigũcihe mũndũ ũngiuga nĩregũrũgara kanyamũ ka mari. That is true. Na ngwĩciria ona timu itũ nawe nĩ gũbatara ikare thĩ ĩke analysis nĩgetha Marigad ĩtige kuonekana ta arĩ mĩgũnda yendagia right from the CEO tũkaroraga maũndũ marĩa mangĩ CEO aneka behind Marigad. Otaũrĩre barũthi wiki igĩrĩ thigũka ithatũ rĩ thigũka kũhũthĩra mũthuri wakwa kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ he mũtumia na mũthuri mena twana tũtano no he kana gekire class 8 last year na nginya up to last week but one mwana tũraigĩte nginya form 1. No imagine kuma January ndĩraingĩra form 1 na abataraga o ngiri 3 cia kũingĩra thukuru peke yake nĩgetha athukuru na mũtũnga kũu kũngĩ na kana kau thukuru wakiuga ũguo na nĩwe nĩ nguohetie ngĩtinio maita merĩ ngĩthi ya studio nginya ngona tarĩ kũbangĩra ũrabangĩra njama ngera madam rĩu haha rĩ mũndũ wakwa ndĩmũnogetie nĩ mathĩna marĩa ndĩmũreheire mũtaine arĩ we no tũkiuma gwaku ofici ũguo ngona mũndũ ũcio ngiuma nĩ ndĩramuona agĩndĩraikũrũka no ndauma ngona igũrũ ngona ũyũ ũyũ ndamwĩrire kawega nĩgetha ndakone tarĩ niĩ rĩ mũtaime na nĩ njũĩ wamũhe thĩna waku no agũkũrĩhĩra oya nawe mwanake ũngĩ mũthurania gĩtĩre nake rĩu nĩkĩo kana nĩ kwĩrĩrwo nĩ madam ũcio nake agũtaime nyahu mkojo akata mwalimu nitaenda yule mtu alinisaidia farodi ndio mambo ndio nataka kuja kile yes niĩ hana ndumo ũgenagia mũno tondũ niĩ ndiga mũtũrĩre wa mũndũ rĩ o ũrĩa mũndũ akorwo na password ya thimũ yake rĩ nĩguo nĩ password yake ũngĩenda kũingĩra thimũ yaku no nginya ũkorwo na password yaku na in most cases password ya thimũ yaku tiyo ya mũtumia waku tondũ nake nĩ password yaku ũngĩmenya password yaku na Ngai no ũmĩhũthĩre wega ndũkareke ĩtuĩke block ndegere kwa thimũ. Wow. Nĩkĩo hĩndĩ ũrona tũgĩka maũndũ maya mothe mangĩnyimba breakfast na gũteithĩrĩria andũ aya rĩ nake Ngai ndarĩareka twage mũthenya ona ũmwe nĩguo akĩrĩ tũteithanagia akahingia mũrango mwena ũyũ nĩguo yes good na rĩu ndĩramenya ona ũmũthĩ ngĩũka rĩ ndĩ mwana mũgĩ ngũkaga tondũ rĩrĩ nĩwakĩmenya kũrĩa maĩ mahiũ nĩũraheanire thimiti 200 kwĩyũkithia ũguo gũthimĩra nĩgetha rĩu tũrambia wiki ĩno kũroga pasta Mwaũra tũkangagĩra ũguo ngĩona gakawa no ũraririkana tũrambia wiki ĩno acio tũgũbataire kwambĩrĩria ũndũ ũcio rũciũ no nĩ ũndũ wa maandamano maya mekuo twa postpone kũndũ twathiĩ mũthenya wa Friday no rĩu nĩ kĩongo koguo no nginya njikare ndĩbangĩte rĩu ndũĩ tũthiĩ kũhũrĩra thimũ rĩ no kwĩgerithia ũguo ngĩkwĩraga nyuma thiĩ rũciũ no ndĩrona tarĩ Friday koguo no ngeithi rĩu ti ngeithi ũguo wathoma ngeithi icio ũgaci understand mũndũ na thirĩ gaku na ndĩrenda kũmũranga nĩ ũndũ wa mũkinya kũmũrĩra atĩ ai we ngũragia we kũgũre kanyama no nĩũramenya kĩrĩa ũkwendaga rĩu ndakiuga ngĩhetũkĩre ũguo tũgĩthiĩ iratũ ũndũ tũigana ũna ngĩgĩtuaga thimiti ndĩrenda no tacio koguo rĩu na ningĩ no wega ũkiuga atĩ the latest project ũrakĩheanĩra thimiti 200 and I'm so thankful tondũ nĩ ũtũmaga maũndũ maya makwa mahũthe mũno tondũ mũndũ ũkũhe thimiti 200 ũgĩaka rĩ magana merĩ ona thimiti mĩhuko ĩrĩ nĩ tũraria ũhoro wa last week by the way mĩhuko 200 nĩyo nyuma ya thimiti by the way that is it no mũthĩ nginya mũndũ agĩkũhe tu mĩhuko ĩrĩ kana ona 5 ikũheo ũgĩaka ũngĩiywo mũhuko ũmwe nĩ foreman no mũtware borithi kana ũmũrige na gĩciko kana ũmũbute wĩra amũnyĩte mũhuko ũmwe nĩyo tũraheanire mĩhuko 200 na ti kũrĩhia tũrarĩhia nĩguo tũteithie kuona harĩ wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ ithimi tũirathimo citũ kũrĩa ciumaga ndiũĩ nĩguo tũrathimaga ũhoro ũcio ũrarĩ ũhoro wa last week na ira mũthenya no na ira gwitũ kanitha-inĩ ndĩraheanire rũrigana 5 cia mahiga ma ndari nĩgetha tũthondeke karũgiri kĩha hau
Andiki hata faudi atido de nani je no mire ne ero wa gai ira wa gai ni na ira wa gai mu ngiwe wa ide wa duwa hena ide kesho sia kitigogono hari na kaiwa ogai wa hena origano ngiye kuhera cio orifiste nigetha kona cia igano cia gutwara kugongona ine akauturia 45 na yoga thuga kaha uru gukanyikara ndugia ni igano kaya kwa igano hata na andu matiuye uguo nayo thiri ya muturire taruge ngaire nina yakwathimagĩra wĩra waku wa charity wa kũrĩha andũ aku mateithie kũmĩtwara ũndũ ũcio wothe kũndũ kũ Ngai waku injũkagĩra o mũndũ nĩ raini yake yes wow rĩu koguo njokie ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa wĩrutĩri ũcio na niĩ nĩ intinja nĩ ũbatara ka department karĩa karahandũ maũndũ macio nĩgetha tukageria gũteithania nako rĩu ngakahũrĩra thimũ kĩnai ndĩraugĩte kĩnai tũhe kĩgirio kana ndĩreciria tĩrĩ barũri kũringana na ũtumi ũyũ ũrathirĩria kũringana na ũtumi ũyũ ũrathirĩria itũrĩ kinya handũ mandathi thondekera nyamũ getagwo private bursary agũteithĩrĩria rĩngĩ ciana iria less fortunate thĩinĩ wa society actually tũrĩ ngui ithuĩ kuona tarĩu mũndũ ũmũhete gaceki ka bursary ka ngiri ithano yes wona mũciari arathiĩ akĩrĩraga atĩ nĩona bursary nĩ gĩkeno akagĩra barũri atĩrĩrĩ nona mũndũ ũrakua nĩ ũndũ wa ng'aragu ũngĩmũhe indathi rĩa ciringi ithano rĩ no arĩ age gũkua ariũke atũre muoyo na atũre atheremete na ateithĩtie andũ na andũ no atũre ũndũ ũguo ndariũkire nĩ indathi rĩa ciringi ithano rĩa mũndũ ũcio koguo rĩ ona ũngĩhe mũndũ bursary ya ciringi ithano na TV yuma ya ngiri ithano no konde kũingatwo hĩndĩ ĩyo maingatwo rũciũ nĩ hagũkaga Ngai ndanjĩre nginya kana njĩre ngĩ rũciũ na mũndũ ũcio no agathoma koguo nĩngeria future nĩ ndĩreciria tũkuona kaũndũ ka mũthemba ũcio nĩ ũndũ wa ĩrĩ njĩra ya kũ-give back to the society tondũ hĩndĩ ĩrĩa empire society na njĩra mũno ya gĩthomo rĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjagia wow that's good na twagweta ũhoro wa thimiti ndaririkana secretary ndiĩ kana nĩ araigua nĩ ndĩrorĩtie mbei ya itangi nĩ ndona rĩngĩ no ũrorĩtie mbei ya itangi he mũndũ ũrorĩtie Pauline nĩ arorĩtie mbei ya mũrango ũrĩa wa kũingĩra no mũrango wa kũingĩra rĩu secretary ndarahe anja ĩyo nĩ ũgwati mũno tondũ ndaririkana thaa ici no kwarĩ kĩrĩa nĩ ũndũ wa kĩrĩa producer nĩ kũmũririkania nĩgetha ngiuma no nginya ndige ndagwa no githĩ no wamwĩrĩire bag mena wa ngũi ndũng'orete ndageithĩka mũno yes rĩu ĩkorwo nĩ taitũ gũcainaga cia Atlanta mbere atindĩka hau gũtondũ nĩ mũndũ mũgĩthane nĩhere oho atũgĩtĩte ngeithie guo hatikire gũkũ wageria gũtheca ũrĩa gũkĩona ũguo macio mothe ahandi ndũndũ yes na tondũ niĩ ũyũ ũbangĩte kũrĩa kwa Reverend Bora kũrĩa na hiũrĩ niĩ Brian nĩ kũmagana mĩrĩ ũrĩmi ya thimiti wĩra mũhunjia ũcio akĩrĩ mũciĩ mwega kũu kĩrĩa ũgwĩka rĩ no to gũkĩmenyaga rĩ tũtirĩ very good niĩ nawe tũtirĩ tũkithagia mũndũ witũ tondũ no ũkaga kũnjĩra nginya gũtakĩrĩ gathirĩ ndĩrĩ rĩu na mũirĩtu ũcio atinda hau ngĩtiga tondũ ndamwĩrĩte Mr. Maina nĩ ndĩramwĩra koguo rĩrĩa egũka nĩ ngũkwĩra nĩgetha ũmũteithie rĩu atũraga hau aiguaga waingĩra akoima koguo ici nĩ ikũmi icio nĩ ikũmi nĩ wona wage gũtara ciothe ũkagĩta 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 150,000. 150,000. That's good. Mwaka ĩno ndĩ mwana mũgĩ. Harũ thimiti ũcio rĩ. Nĩ wĩiganĩte gwaka nyũmba itĩna. I'm sure. Ũcio nĩ wĩiganĩte gwaka nyũmba itĩna rĩmwe rĩega mũno. Nĩgetha nake mũndũ ũngĩ mũndũ arahera kĩrĩa kũheana rĩ. Mũtungatĩre bita wa ũcoko. Very good. Ona ndona mũndũ gwĩtwo Monica. Nake nĩ kwĩtwo nĩ ũtũhe thimiti 10. Haya. Nĩ ona twĩra. Thengiũ mũno makĩria. Monica nĩ mũrata witũ nĩ mũndũ wa million. Monica ũrĩa wa andũ million. Kĩrori. Nĩakenete gwatia. No ngwĩciria no ngĩona gabica gake nĩ ũkũmũmenya. Okay. Koragwo ekĩrĩte yo. Ndamenya. Ĩni. Rĩu nĩ ndona nake nĩ ekũrĩte thimiti 10 athiĩ kũhũrĩra akora twĩra-inĩ. Na thengiũ mũno kũrĩ andũ arĩa othe merutĩire kũrĩa
na David mũrathimage mũno tondũ akorwo nĩ family ngeni nĩ family ya mũhunjia ũcio nĩ andũ amwe akenu mũno makĩria. So thank you so much. Koguo Regina na Pauline acio angĩ othe nĩngũmũcokeria list ĩyo by the way nĩ ĩroimirie indo iria ciothe igũbatarania thĩinĩ wa mũthako ũcio. List by the way mũndũ kwenda list ĩyo nĩgetha one nĩkĩ angĩrutĩra ĩna list ĩyo thaa ici haha, koguo nĩngũmũbondera list ĩyo kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara. Ĩyo nĩ estimated cost, koguo list yothe twĩnayo kĩrĩa ũngĩigua kwĩrutĩra gatagatĩ ka indo icio ciothe na no itũ nĩ ũkũrathima ũgĩka ũguo. Rĩu thengio 150,000 irĩ haha thimiti ũrĩa Mr. Maina eranĩire, ona no wega ciaheanĩrwo haha nĩgetha andũ maconfirm kũyugithia tũyugithagia. Baita tondũ kwĩna meciria rĩngĩ maũndũ mangĩ makoragwo marĩ PR. No. Yes. So thank you so much. Rĩu rĩ nĩndamuonete indo cia Eden. Koguo mũndũ wĩna gathirĩ ka Eden na makata indo cikomete gũkũ wabici nĩ mwaciona nĩcio icio. Andũ a Atlanta akorwo wĩna thirĩ mĩrigo yanyu ĩ haha, koguo nĩ kuuga ica ikuhĩ nĩ ũkũigua kĩana ĩrandete ĩyo rĩera-inĩ. Andũ a Atlanta rĩ mbere wakora na hĩndĩ mũjoci ndakara gĩcaina. Yes. No andũ a kũrĩa Eden acio no ngemina harĩria marũgarĩ. Yes. Andũ a Bethlehem no ndio nguga atĩa, but it's kind of a blink of an eye. Merĩ nĩkuo tũrarĩ wikendi. Tũrarĩ nĩkĩo by the way ũratuonire tũgĩikia tũbica twĩ ndege-inĩ. Tũrarĩ nginya kũrĩa Kilifi. Yes. Ũkonfirm ũhoro ũcio. Then na no mere tũrapita tũragera kũrĩa mwena wa Diani. Ndĩramahingĩire. Ndirarĩ Diani andũ aitũ. Kĩrĩa ndĩronire nĩngũmwĩra. Nĩnyendaga gũcaria barũthi akamenya bũrũri wega. Ndĩrarĩ Diani. Ndĩrona kĩndũ kĩega ma. Diani ũguo tũrarĩ. No mwenda kĩndũ Diani. No mwenda kĩndũ Diani. Tondũ ndacaririo Diani. Na Diani nĩ kũndũ gũthaka we. Arĩa moĩ Diani rĩ. Ĩyo nĩ atikiuga ũramũgĩra nĩ yanjũra. Na tũrakaribithio nĩ mũtumia Mũgĩkũyũ ũyũ. Wega mũno. Akĩgua na ngari nene. Nĩtuonire wathiaga wathanĩtie kana kuma kwa rĩu atumia. Ndũraga. Nĩacokete yakora ngui iragĩithia mũndũ na guoko. Negire ya njamba na ya gĩke. Ya njamba ndĩngĩka ya gĩke yarie ĩho. Ĩramĩyo wekira. Nĩ njegwo nĩ kwa. Nĩ mũthuri. Na ĩkamũra na rigo rĩngĩ andũ maga atumia ao ũguo. Na ĩgacoka ĩkehũgũra. Ũcio akamenya ũrĩerwo. Nayo ya njamba rĩ, kũgũrũ kwayo rĩ, kũhana kwa mũrũthi wa mũtumia. Kũgũrũ tu. Atĩ ĩngĩrekio hau, hati atagũtinda ũkĩũra. Nĩgetha mũiguithanie nayo. Tondũ ũrothiĩ kũ. Rĩu macio na mangĩ maingĩ mararĩ kũrĩa mwena wa hĩndĩ ya wikendi. Yes. Rĩu koguo ũrathiĩ ũrakuo nĩ feri. Yes. Ferry maĩ-inĩ. Mbere tũraringire from South Coast, tũraringa to North Coast. Tondũ menye Diani ĩrĩ South Coast, nayo mwena wa Marigũ ĩrĩ North Coast. Tũrathiĩ mwena wa North Coast. Tũrĩngia kwa itũra rĩa Bethlehem City. Tũrathiĩ nginya kũrĩa Bethlehem City. Na kuo kũrora maũndũ ũrĩa maikaire. Tũrarora wega, tũrakora maũndũ mabangĩtwo gũbangwo. Bas, o tũgĩconfirm gataitu. Harĩa cirakinyĩte. Na so far so good. Tondũ gũtirĩ ũndũ no mũrũgamĩte barũthi. Maũndũ maya mothe rĩ, marathiĩ me hamwe me mothe. Tondũ Bethlehem City rĩ, ground no kũrathondekwo wega. Tũthiĩ Bethlehem no cirathiĩ na mbere gũthondekwo. Atlanta rĩ, icio no cirathiĩ na mbere. Na rĩu ũmenye wona twauma kũrĩa mwena wa Bethlehem. Hĩndĩ ya Investors Day. Actually wona tũthiĩ cia Bethlehem cia gwĩtwo, ciauma. No mũthenya tũkũheana. Wagũthiĩ Bethlehem. Na tũkiuma Bethlehem, tũgoka immediately. Tũthiĩte kũrĩa mwena wa Atlanta. Tukiuma Atlanta immediately tũtiramahũrũkia ũguo tũrathiĩ marathon. Tukiuma Atlanta tũrathiĩ kũrĩa Dominion Eden kũrĩa Konza. Rĩu tukiuma hau rĩ tũkorwo tũkĩmera hihi what next, but for the time being nĩ kwĩharĩria tũreharĩria tondũ he kũrĩa twerekeire gũthiĩ rĩu. By the way heka na nĩkũroma kana tũkahi hega sosa no tũmahindĩre tũgwete nginya mbei tumere nginya mbei. Swage ndio. Ngiri mara 3. Kaya hau krea.
Rĩrĩ unaona ni jikona kubara marugate jidani shuka lakini naona tulikuwa huko juu kwa Eden juu ndio tunashuka ndio wale mote hiyo Kristo atatoka Jakufu no hata wapi wewe kama tena kidogo Zacchaeus yes nada baada ya kuelewa hivi tu hapo ndio tarehe kwa hadi atataka ukakai Zacchaeus come down ule frani hali nguru like Zacchaeus no to down wenda huko na kanya mkamata haho go masinga na ke hatu hega ya kuina masinga ke technical college masinga technical college kanya buke hatu hega kama tatu akina jenja jalio da muraba ko jere tensi ga mu ya bi mo ro au binya ko nyale matafu buye mbwaga mtama kali hoyi kogo we hale mature okugerera kibadini ori ni masinga town ino masinga technical college kaya hau ino masinga haki 300,000 deposit kidogo ndio tunaiga yana lemwe ani pekee Mari kwa ule haudo dikatere tikanene kanini no kauke honyo do preparation ya tikanene tikato transition ya rere kuma Eden na kura ko guto guthiire gaka ndiga kwamba gukipa ndo bizi haho uyo na kwira ndo karibuni na muhorere gatumugorete gya ndo amugorekera kwamba kumuhorera no agethio liria ni wauki nisema ina kaide zipie ndege niende ni confirm vile parodi anasema nani wala uduko na family no liria ni wauki mara ugeno sister shena aenda kujua hiki kwa fahamu yesu ni dia yani dia wiki Lilian dia ndigotigia go mundu wiki Lilian please kaba gukwira ogwo na tuko wicigo ona ndege no ona da ukibuku ticket no ne kuigwa makuria mukiri they are very innocent ono mai matige security Lilian we Lilian kibatio kile alinia kai tenia kihera uya ro kali tenia hera no adi Lilian trapo na mno Lilian makuithagio mimi nimewamisa hapa tuko hapa Jakidan kana kiarigire gutwara Friday Mombasa Friday bari gutwara ne kiarigire Mombasa Friday Jakidan kana ko kula Mombasa na ndari kana gine no support ka tiri kiba kana kina wajiro gaga ile ko ile shishi by the way no ikikwira ndo na support no market to ni de na no de listio ona jikaira haha no gwetera andu aria ingi wana support ino wa program ciako reke gweta wana paru atogorete ni amera abuna aria ona hata yudo deki yake hivi imwe ngithie kumhado ndenda kuona riri ndenda kuona the Kristo ni gishimira town jikaga ufomu ni jikaga the Kristo heka hivi kwa nini nako na school uniform deputy ndio kile kimwaga tu ndio you want to see me ndio tunasema atamuje yes lakini what is the issue that you have to dikoni na dikoni yetu akiba kicha mimi nimeenda shule leo ndio na deputy ago moka you come today from when from midterm umekuja leo where is your parent kwa hiyo tunataka ile si wao video so kama room mwalimu yuko mwana azile ni bikamu na dada asoka kidu hahu ki ya gatatu na dano soka no musiari ate musiari ari busy ato ni wiki ndio da hiyo kwa tare data yani mwalimu ule ahyo kwa kana ka uwo ginya kigo da tukapse kidogo no kitu la kehera mwalimu da tare cha ni opa ndio nijikareta haha mwalimu aboroka kamoja ticha ni ofani giona mwalimu ucio ku down magishoka na ofisi magikara mwalimu akakujulia riri kuda kuno na riri njia zili muona ndio kwa kima twali kanya gimuja hivi kuhera na riri rakuira ndio no ukiri ni akija no kajira kidika ofani ona kajira gokira ha gitithiri kwa riri na unaweza ikumbia kile ni video na mwana wao aina gimwa ukapata kumwona ni dalili joke ni romo gimwa sana kulika hapa ni
Rĩu rĩ karagĩte gũka nĩkĩ? Tondũ gatĩhe na school fees. Ngĩamba ngĩmũria kena thirĩ wa mbia cigana up to this point, akĩnjĩra ngĩkiria. Twakinya rĩ, gagĩtũ agĩtwo. Akĩnjĩra nĩguo nĩ kũrĩa araikara nĩ njiguaga. Nĩhoyaga nĩhoyaga maũndũ ndĩramũtuĩka kũrĩa ndĩrahoyaga. Ũyũ nĩ ũmũĩ aca. Nĩakũhe school fees yaku yothe thirĩ ũrĩa ũrarĩ naguo. Ndebite na mũirĩtu makĩambia kũrĩra. Magĩkĩhoera. Rĩu makĩoya mũno aingĩ makĩambia kũrĩa tũigue rĩu. Twarĩkia rĩ, ngĩigua roho ngĩũra aca, reke ndĩgathomithie nginya arĩkie thukuru. Nĩrĩa mwarimũ auga reke ndĩgathomithie nginya arĩkie thukuru. Gĩtĩka open. Tondũ gũtuĩkĩte tũirĩtu twĩrĩ, tũtarĩ na aciari, rĩu twĩna tataũ. Rĩu tata ena kenda twake. Kanyamũ karĩa kanini ona rĩ, nĩko gayanagia atĩa? Nĩguo ũyũ reke ndĩgĩthomithie nginya form four. Makĩambia kũhoya rĩngĩ. Rĩu wakana obici itũ yarĩkĩtie thibitarĩ, nĩmakahoya makarĩrwo kamajoin mũrĩre-inĩ inyuothe rĩu. Na kana kau nĩkarathoma wega, na nĩ tũrĩ tũgũcemania handũ o kũu thukuru-inĩ gakandengera marũa ngathoma kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, to the unknown sponsor, may God bless you. You see, rĩu ngamenya atĩrĩrĩ, he kĩrĩa twakwathomithia rĩ, ndĩna kana kangĩ kamwe arathoma. Wandathomithia ngiuga na ngoro ngiuga, nona gacita kau kangĩ nako gake. Onako karĩ thukuru ĩngĩ, ngiuga no korwo Ngai nĩarĩtũma mũraika, nako kona mũndũ wa gũgathomithia. Nako gathome. Ĩndĩ maũndũ maya tũrutaga rĩ, no mawĩra ma Ngai. Na niĩ njugaga rĩmwe twĩkaga maũndũ gũkĩra Ngai, ithuĩ tũtikanekora, hĩndĩ maũndũ macio tũtikanekora. Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩndĩikara na twana twaku thĩ, twarangie natuo. Mũno nginya tũkorwo rĩu wakorwo twĩ wathani. Tondũ we tikana rĩu wareherwo case, ũkaga gũteithia. Ndĩtikara nawe ngaigua hũthũ, niĩ ndĩtuĩkĩte nawe ngaigua hũthũ thimũ kuma kanitha-inĩ. Ũgathimwo ũguo ũkĩhĩtũka, ũkĩrwo he mwananga ngaigua igakĩihũra. Nĩ okay, tũkũmũthomithia. Gatamaka Ngai no tũrathima aratũria. Na wandũ bona ũkĩrathimwo. Mũini wa rwĩmbo akiuga ndũkarakare ndarathimwo. Ngwĩciria nĩamenyaga ũrĩa aroiga, tondũ kĩrĩa gĩatũma oige ndũkarakare ndarathimwo rĩ, tondũ he maũndũ njĩkaga ũtoĩ mahutagia Ngai. Koguo ndarathimwo ndũkae kũraka. Harũthi na ngirikana thabarĩ yaku na wĩra ũthiĩte rĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ ũrutaga rĩ, harĩ ũrĩa wathire ũkĩrĩte Ngai agĩthiĩ kũrathima, o ũrĩa ũrathiĩ na wĩra charity rĩ, harĩ ũrĩa Ngai athiĩ kũrathimĩte. Na andũ aingĩ mũno makĩona YouTube gĩkangata wĩra ũcio kana wa ũhũthĩra ũcio makĩwambia nĩ ũkĩambĩrĩrio ĩ, angĩ magĩtuĩka frustrated makĩũtiga, angĩ magĩcamba. ũngĩanjũra ũhotaga kwandĩka andũ a wĩra atĩa na charity. No mũndũ ũcio rĩ, nĩ kũrĩ andũ rĩ, ndarĩki kuma thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, kũrĩ andũ moĩ ndĩ already, koguo moĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndutaga mbeca nĩ ndĩ already. He wĩra aranire ira kũrĩa CMTV. Ndekĩrwo interview kũrĩa gwa Terazo. He mũndũ arahũrĩirwo thimũ anjũria, "Haiya, nĩwendete Terazo?" Ndoĩ, oĩ ndĩ Brenda Fassie gwa Terazo. Koguo rĩ, akuona na rori ya gũkua Terazo akarigwo ũngĩkorwo ũrutĩte Terazo, kũrĩa nĩ kũiya ũiyaga. Nĩ kũiya ũiyaga. Angĩkorwo kũiya nĩ kũrĩ baida rĩ, nĩkĩo ũreka wĩ ũtaraiya. Rĩu ũguo nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, tondũ niĩ twĩna kana tũthomithagia kũrĩa KMTC Machakos, ka one of our friends warĩ Shabiki. Gaka ka Wanjoroge ithe ndarĩ haha. Ta rĩu andũ mena message ya nĩ karĩa karĩa gaithiĩ. Rĩu Wanjoroge nyandĩkĩire ũguo gagoka Wednesday niĩ menye kũrĩa mbeca ikoima. O ũrĩa ũka kũngeithĩkinyia maji. Ona Wanjoroge ndarakwĩra atĩ nĩ kwendaga mbeca. No na ingĩona thimũ ya Wanjoroge back to school nĩmenyaga shopping, fare na pocket. Rĩu koguo Wanjoroge nĩwe ũbundithĩtie barũthi kũgera njĩra ndende. Nginya rĩrĩa ũka kũgũra. Plus many others tũnyitagĩrĩra, not because twĩna mbeca, but nĩ ũĩ ĩyo nĩyo shapi ya mũtũrĩre waku. Atĩ ũngĩtiga gwĩka ũguo nĩ mũranwo na Ngai. Tondũ o mũndũ nĩ arĩ batoni ĩrĩa hihinyaga. Atĩ rĩrĩa waigua mũndũ akiuga atĩ niĩ kaĩ mahoya makwa matikara matarĩ macokio. Niĩ kaĩ nding'ang'anaga kũhoya ĩ. Ũngĩkaigua mũndũ ũyũ ndang'ang'anaga kũhoya, ndũkone o mahoya. Thiĩ ũmũhehere ũmũrie
tondu o mundu ni wega thina na heko ni uri hinya wa kurekia tiga kuiga meri wikiriro heko ni uri hinya wa kurekia na kumwe na kwa kwamukira ni ukoragwo kabe faro theke ngwira atiri yes nona ngira thina uguo nyitite na mbeca icio wigira hau mbere iguru ngira na sisi ingenda guciamukira ri ujireke na ngori ni guku mu manyitite ino ngira ndingiamukira ona that's it ndingiamukira ona ndirabata ndimige thi yetha nyamukire na kwanza na ndarikana kaundu umwe wa andu aria tona teithie platform ino nendekirwo KMPC yes kudirira tuhu kama nendekirwo KMPC itare ndameingira ni tukumingira tugucera ku ndirathie tu na confidence ndirathie ni mandethia maundu maingi ni gukubudithia ni mega kunu mucii kuringana na introduction yaku ndakuhe horo thiori handu kuhingiza kunu mucii nikuguo ri yes twina mundu twanateithia hagwa baruthi wa Thayo TV etagwo Alice Njeri Mugwero uria muthuri wake wekiragwo implant ya gutu Alice ndekirwo KMPC ngwiciria turaria uhoro wa kuhe mwaka urathira yes KMPC Mana ada kita maya man. Koguo andu aya ni muria kirathi Meno tutika kutoria uri kuria biyo turi. Reke tugaga atiriri anytime hindi mundu abatara kunyitirirwo hani thiini wa muturire okay exactly tondu ariti abataraga kunyitirirwo hani o hanini tu ngwizia ni ngari ria ndariri gutithe kwerurume etware koguo ariti ndekirwo KMPC and I'm so happy today ati ni ahota gusota utumathini maundu make mothe na ngai murathime muno kaire tuko turomire na wanjiroge kararikia mwaka uyu wadurika to yes kurukwa na muno kuri sisi na by the mwalimu tukakorire kuri ni mutumia wabata mutumia wabata na ngai murathime digirika kwa yake no ri amukire kai tawuri mutumia wabata na guciria thukuru cia cenjie tondu hindi itu ari mateko mahana ure mahana no tukarigana kwa andu acio tu ni moneka curi yo kwa baruthi wa bari ni monire koguo na tugikinya ni maramenya ni amaroka but again uria matwamukirire ri ni ngwiciria uhoro wa charity waingirire nginya cukuru gukinya ri mwaria murakora ri maramwira ni kesi ole tu turame understand na ni tukumwera mwana ugu hana kwa ihinda riri koguo ati mwarimu akainterfere na mawatho ma cukuru nigetha guteithĩrie mwana ucio na ta imagine mwana umete thukuru agacoka akanyitwo ni mwarimu agacoka thukuru kahora ri ni akeroka ri no akora mundu ucio mwigithia wa bata muno ni bũrũri wa Kenya then hakohe na ka history ati ndambĩte ku drop thukuru no ni ũndũ wa mundu fulani ri akĩenderia gicoka thukuru ukaigua rĩtwa bũrũri ni ragwetwo handu akambire gutiri kitu kĩa bũrũri ta hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra no ujitara kama mundu wako weta atiriri ngubuka kuna wakati ulinisaidia mahali kana leo uko imagine ni mwana kwenda atiriri no mundu kana ndani ya na menya no ai jero mara wa kona ni familia na ndari sana akura ni ndio itafiri ukidhira ndirekie ndio na ukugerera ndio kukugera tu waguceria na kuugui hayo kimagara ndio tukuwaire binya vita na maundu mothe na thuri guti ndoko mwega sababu hado kwa watu watiri bukukazi kuna siku nikutembelea ama kuna siku niadima ukanifanyia nini nile dika na kauli yote leo tena nori kwa nitembelea idadi ya hado daralinde na ndikora de hado baba hizo kwa mudu wa dagiki na ria gima nangu na nido ni gima nangu kubiya viva data bila kuitari ndio kwa gima kwa wewe ibera oho te bao no wera mai brother na gore ikagara kwa nyara ndi ene muno akindikata ndi igwo ngi muno no da so hada itara ni ubera bereri ndi na chance ka mundu ngeke mana mimi na kenya ndikaira ko gabagia kari magana macio mai da ndiregeria safaci yere na bocho kuri ko ta yora ta na miro kuri kisigana nona magana macio me ni nginya mundu ni ndari ganiro no ko kuna mundu wana hebe cyane nyingi na riko ndigirikana no magana macio me ni ndima higa na nginya mundu magana macio me
Bathika nĩ madamu wanjĩkĩire shopping gĩ college na tondũ ndĩ ya area Ntori ngĩka atĩ shopping harĩa rĩ akĩnjĩra ingĩra gwa kĩrĩa ũrenda ndaririkana ũrĩa tũkĩndĩ area Ntori goro na tondũ nĩyo ndĩ ya kuma ndĩ mũnini rĩ koguo nĩyo ndathire kuoya ngĩona ndanarakara ngĩ-proceed madamu ũcio tondũ etagwo Lucy arutaga wĩra Kameme akoragwo Union Towers akorwo kũrĩa kwa matangatho ndiĩ ndariganĩrwo nginya ũmũthĩ Union Towers na imagine gĩko kĩrĩa ekire wenda ngĩona ta hĩndĩ ekire no we nĩ ririkana shop hĩndĩ ĩyo ndiĩke ndiaikaire kũringana ndiarĩhĩte nginya bithi college but I can remember until today another day nĩ madamu ũngĩ wandeithirie ndaikara harĩa Radimar ndarĩaga gwake breakfast lunch na supper ngero ya protein maginya thaa 9 cia ũtukũ wĩ gwake nĩkuo waikaraga nĩ kũririkana aya tũrĩa kuma na Wanyambura tũgĩthiĩ kũmũcokeria ngatho agĩkena mũno na ndaexpectaga na mũrĩa thimũ ũngĩmwĩra ndũrenda gũka gũcera gũthiĩ nginya akarora akona atĩ kamwana gaka nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ngũririkana wega hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ mũceke alafu harĩ ũndũ matũ maku maikarĩte toguo no wagũrire nguo cia gũthiĩ graduation no wagũrire nguo cia gũthiĩ graduation jini na shati iho ũcio kwĩ hakuhĩ ndũngĩamwĩkara mũkamarĩra ndagũria kĩrĩa harĩa BS nginya tũkuo imagine tiga toguo akandwara nginya karĩ mũkawa wĩtagwo Rudy's restaurant karĩ gĩtagwo karĩ akĩenda kũnjethera wĩra kuma na Njage website ena gakĩwĩra ũguo ingĩ na tibitũ ngĩcoka ngĩendwo nĩ ciana ciao nitenda wema nenda zako no nao mũndũ eka mũndũ ũcio mothe rĩrĩa akaga kũririkana njĩra ĩngĩ na gũkũ thutha-inĩ na ũndũ wothe ũngĩka mwega ndagĩka ĩno rĩ ona wĩ mũkũngũĩte na ona ũgĩkenia na no wĩke mũndũ ũndũ mũũru ũngĩgacoka mũthenya mũndũ akĩrĩa atĩrĩrĩ nĩrandirikana ũkamũria atĩrĩrĩ we nũ ndiĩcoka watwarire kũ kana nĩ wanyitithirio ndarekirio rĩu ũkauga wũi kwani auga nĩ wanyitithirie rĩ ũkambia kũririkana thauti ĩyo tondũ cura nĩ ĩrarega tondũ nĩ gagĩkwĩre atĩ thutha kuo no ũkauga thauti ĩyo no mũndũ akauga atĩrĩrĩ hau ni kubarothi ukamwambia wewe ni nani? Mimi ni yule msichana mwenye mlipeleka shule isini na nimeado. Ukamwambia alafu ndio mwana wako akaniambia tu ni walezi mama mwangu ile tukao. Ukamwambia tele alafu mimi nakuwa nani? Hapo mimi nakuwa pesa maji milimani. Ukamwambia ate wewe. Na bila gashira akwira ati kana ati ndugite. Eure maundu mega wa meka ri macokera mundu na njira ya githire na ngai tutura tutinga wega hindi ciothe na nĩ hĩtirie nĩ gwĩtia namba kũrĩa he namba gwĩtĩtie ya mũndũ fulani aigire nake mũno ndina rwĩmbo ndĩrenda kũigua no ndikũigua mũndũ watũmĩrwo ciothe oi githĩngĩ ndirarĩ na tablet njuge atĩrĩrĩ kana wĩ thikoro ũtaragetirie mbere cingĩna namba cia njimũ wothe wena ciothe mbona ndĩmahũragĩra ũmwe wa gwitũ no yote na namba yake etagwo mũgũ wa kũrĩa majiora ũcio ndĩ namba yake ndĩroetia Facebook ndatũmĩrwo nginya na messenger ciothe iria ngwĩtĩtie pasapasa ona gwitũ rĩu ndĩhũragĩra wa gwitũ ngamũĩ ndiarĩ namba rĩu wa gwitũ rĩu kũmageithia ndĩrenda kũgeithia by the way ona wa gwitũ ndĩ namba yake no ndĩmũgeithia Ndio tunajulia gira hali baada kujulia mheshimiwa waku kile hali kiuru kwa kama wenye rogia sasa hivi kile kama hizo kile ngalo nako ni gero dokedia na kono gridano alafu mai mahali haito mferedi ndele nena munju kuna ile tere nyakanyaka na kene heana gridano kuria haya ndio kuna mai mahiyo ne hena kitu. Yes. Tere nyakanyaka. Tere nyakanyaka. Kwĩcio tũkũrekeria hau. Rĩu he kanyamũ keho gatarĩ kanene tuma actually tũronchi ũmũthĩ no nĩ ũndũ wa maũndũ tũngĩhotire gwĩthema na gĩkore o gwĩbanga nĩ ũndũ wa rũciũ.
tukuinuka tene tuona riu tucenjia muthenya turakaruguria haria Masinga waima matu uingire Kibandini bypass wahau uguo Masinga shopping center Masinga technical hau uguo karenda 300,000 deposit ni 100,000 koguo wikare wibangite na ti kanene ni kanini kega igucoirie turindirana kanini kega koguo tugumucunga muhera aria mekuona macokerie Ngai ngatho aria mekwaga ri Ngai no agituhe mutikamake tondu ke hakuhi na Masinga technical actually kuu ni kwa muno gwaka na ni ndisoro by the way ni kwa muno gwaka nyumba ona ngana ya atini ndia ona kundu kwina heho ana kundu kwa nyona ilo ni kundu kwa muno kuhu na nega 50 by 100 koguo ti kanene ni kanini na riu uria gukiona nacokeria Ngai ngatho tinahota guka launch umuthi na ningĩ tuka launch before kana by next week bata nĩ menyekane ka 300,000 na deposit ni 100,000 get more details no ingire inbox kwatukira namba ici getha tuteretage tondu no ko tugika launch within 2 days hatigakorwo yes kanini kega koguo no wega we namba icio ciarĩ ndakuhe hau nigetha no ugetagie ugigetagia nĩ mega rĩrĩ andũ akurendi ni mathi na mbere na gũkiria blog ciao andũ a Bethlehem City yes mundu amenyere muthenya wa gũthiĩ tiketi yake ndĩgĩathiĩ tondu ndarĩkĩtie kũrĩa Bethlehem City andũ akuo mwena wa Atlanta ni ndamone rĩgĩ kona kĩci no kũrugwo cirarugwo ũguo no mathi na mbere na kwĩbarabaria tugoka tũkĩtie ũguo alright koguo ko wina gathiri ndecirie project tugikinya mweri wenana tuko tuheanite taito ciothe cia project iria twendete rĩu nĩ ihoya ritũ by August possibly koguo ko wina gathiri ikia kuriha mecokoro ta mundu uri unalipa na how many months hano nĩ rĩrĩ onawe mataithĩrie rĩu wa mbere patience buru gaka gatie na goro koguo nati kugeka mĩeri mĩingĩ in fact gaka nĩ karĩa tukwĩra ũrĩhe cash na mĩeri cash within 3 months cash within 3 months in fact ĩra tigana deposit waruta igana rĩ watigia mĩeri ũrĩhe na mĩeri 3 so ũrarĩha cash na mĩeri 3 with a deposit of 100,000 ucio ukorwo yes na nĩ kanini koguo ũngĩhĩka mbere the better koguo mĩtũkĩ yaku nĩ gũteithia. God bless you so much, thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na mũno makĩria na gũkorwo haha twateretanga ĩni ũkĩgĩa na mahinda mega. God bless you so much. Namba ici hau 0798 008 008 kana 0720 203 721 uka inbox. Bye bye.